kurehetwo na bathi bathi ithatu uma ukita mundu wa nduthi cia Githurai kuma ate ndiukite ta ndi mundu wa nduthi ndakihurwo o mwena badi ni ndagitukanio na andu a nduthi undu tugutunyana ga microphone ni ngwaria no gogo na ndio kweli twatenderoka ndi panelist expert ukwetwo ugakuria badiki ndiroka kuria badi ciuria maundu maria thomire ngathiti ra ndandikite tondu mararutithia wira yato ba wikirie kindu acha karibu sana prof na nikucoka kwendia ugi uraugire no ni guwe no wehea ugi guku tuhu acio agire gucoka kumaguthoria nyendagiria multilateral institutions, World Bank, Africa Development Bank, thirikari ya South Africa na thirikari iria ingĩ rĩu nĩ gũcoka kũrĩhia na rate ĩyo atĩ tarĩu korwo nĩ ndĩrarĩhĩtie rĩ ndingĩkĩrirwo hamwe na andũ acio nĩ umira warĩtie aca ingĩgĩtumũra kanua ndigũgĩtuĩka ndĩ ũmwe wao tikaba ũthingare biũ. Professor Peter Mureu, karibu sana. Ngatho muno. Uri ho? Ni nyambe ndĩtamburukie. Njuge njĩtagwo Professor Peter Mureu wa Finance and Economics University ya Nairobi na no ngĩrutagĩra World Bank, Africa Development Bank ndĩarĩ na wĩra wa mĩeri 8 na rĩu ndĩna wĩra wa andũ maretwo United Nations Economic Commissions Africa makoro wabici korwo harĩa Addis Ababa nĩ UN na gwitũ nĩ kũrĩa Karatu Karatu gatundu ya muhuro ngeithia andũ a kũrĩa gwitũ Karatu na arĩa me harĩa Kuri nĩ njũĩ matuthikĩrĩria mũno nĩ mekũnjĩrĩte matingĩkoma nigetha matuthikĩrĩria na maigua ũrĩa tũkwaria ũndũ ũkoniĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mũno makĩria budget ĩrĩa tũrongoreirie rũciũ. Ni horo munene. Thank you muno Professor Peter Mureu. Nigire na muthuri ti ikuwa wa bote. Yini karibu sana. Asante sana. Ule mundu itu. Ni mundu wa nyumba. Horo waku. Thiĩ na kauru. Na niĩ nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndĩ haha. Na ndagĩkũrehera ngeithi niĩ ndiumĩte Karatu nĩ ngwĩra gwitũ nĩ mairo 4. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa. Nyandarua County. Koguo mũthĩ ciaima kũrĩa Gatũndũ ciretirĩhĩra kũrĩa Ndaragwa no igũrũ rĩa mothe ndagĩkũrehera ngeithi nyingĩ mũno kuma mwena ũcio na ndakena mũno nĩ kũndehera Professor Peter tondũ nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra haha na harĩa ngĩgeria gũtahia kanyamũ karĩa angĩkorwo enako thĩinĩ wa kĩongo gĩake tondũ guka njĩraga atĩ no ahe kiugo ndũre ndĩagĩra ta kothi na angĩkorwo hihi harĩ kiugo tũngĩhota gũtahia kana hihi tũngĩhota gũcenjanio mũthĩ ona tũkĩrungaga iria ingĩ ciĩgiĩ budget na bũrũri witũ ũrĩa ũikaire harĩ mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwarĩrĩrie maũndũ megiĩ ũteti na mwerekera wa bũrũri ndiramwĩra are you aware that Kenya is a politically managed economy decisions ciothe cia bũrũri wa Kenya ciĩgiĩ economy na mĩikarĩre yaku ciĩkagwo na kĩũteti so there is nothing that is of great importance for the people of Republic of Kenya ta gũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũteti ũrĩa ũratwarithio na mbere tondũ ateti nĩo materebaga economy itũ. Thengio mũno na ndakena gũkorwo ndĩ gũkũ na ngĩgeithio na mũthikĩrĩria mũno kuma itoka ciothe cia Kenya na cia thĩ harĩa maragĩtũthikĩrĩria kuma tondũ ndĩronire ndĩratũmĩrwo nginya hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ nawe haha ndĩronire ndatũmĩrwo SMS kuma kũrĩa United States nĩ mũndũ aranjĩra nĩ ngũgũthikagĩrĩria no ndĩrĩ ndona he mũndũ ũngĩ ũratũthikĩrĩria ĩtagwo Kamau kuma Australia ndĩramenya inoro nĩ rĩgĩtambĩte na nĩ rĩgĩthiĩte kũraihu. Thengio mũno Nderitu na ndakena nĩ kuona Ngondo nĩ mũramũcokirie no atũra ũkũ hĩndĩ ĩyo ngĩ ndĩrarĩ gũkũ ndĩrona ndĩramakĩte ngakĩrigwo mũngĩbuta wa gwitũ gĩcagĩrĩ tũgũcoka tũmũhire kuna kũrĩa gwitũ gũtirĩ mawĩra atwarĩte mwana akageithia ciai na nĩ mũndũ mũgĩ mwana kereke ciana imenye ũcio wei kũrĩa mairo-inĩ nĩgetha itigakĩte mbũri ngui hau ndaho. Thengio.
Karibu sana. Ni muthenya wa umuthi ndi na ikua Bote na ningire na Professor Peter Muriu. Na muthi tukunyitania maundu macio. Meri na ningi ngwiciria mwarimu no turirona horo igi monetary policy committee. Ngwiciria he kanyamu guikiirie hau no horo igi mainia no horo igi budget. No tongoria na kuria andu ethi he kaundu tukoretwo tukimera. Andu makinegenaga ri nio gamamenya ati kwina mawira maingi muno Professor marikitie kwehera hari mirutire ya wira tatene. IBM guonaga haha andu makiria ma 8,000 makaripirizo ni AI ni kuga ati tondu andu ta marauga ohoro wigi mawira no na machine nayo ni ukite kuya mawira ni ukite kuya kono uririkane mundu etagwo Njaga Karumeri God rest his soul ri ni aregaga muno maundu ma ICT na ni uragia ni manaku na internet ni anaku no the reality ni ati internet riria ingirire ri uri otetekirire kumembrace ri netigirwo na thina muingi muno ni ndiracokire kirathi kia AI na ndirabirie Monday turathoma lesson imwe per week tuguthoma 6 weeks na ni ndirabirie Monday tondu ni guoka maundu mageni ri ukawe ari adapter etagwo riri fast mover advantage fast mover tariko ni hara ugenagia ni hawa wacokire thukuru mwina ndindi nyoro na wairu wa Nyambura na ndiwe tondu njira ati Kamau Akang'ethe ni murataguo ri wetikiririo kumutigana thutha ni ndiramukinyeirie ndumiriri na riu ri ni nyonaga uthiaga na fairo tari cia assignment nyo ndona waigana haria ni uno utagikihota kunjita guku utangiongerera githomo na ndakwirite gikuru utangiongerera githomo ndurihota kunjita guku atigajoge guthinia ndwacoke guthinia tondu ni tukuraihaniriria muno ni ndigweta kiundu ukoria ni kuga atia no ru ndirona ona itagwetete ni umenyaga haria ndorete na ni ukigraduate mwaka uyu no gitikire gutwathikira riu ri tuga ona tau IBM ri maira 8,000 mekoto ni AI artificial intelligence ri ni machine igeciria tawe machine igeciria ndio kana wanona kundu mikawa ruraya isabagwo ni robots ndironire ini na robot iko feedetwo na information is the same thing algorithms adera kama ugaterere ikani China kana India ndio ni akabataga githoma mohoro udamwira magathiri mayura muramura akakora kabataga gakimuramura atiriri ye ukimurikithio of ye withika murikite page gagitwirago oiga gatiruraga homa na gatwiragirwo insurance na gatingigio ni jam atikae gukinya gatingiriro igoti ria nyumba de kajabu no kagaruranio wakira kama uguo ri nduko tumagie na murimo wa cukari na pressure ere tumukota gatono murata waku ini murata wakwa governor ni horo munene na tugwagweta ati athurisho ni mareka horo igi gugukorwo maki embrace tareke gwire horo wa ko embrace change bururi wa Uganda ri na twakanite nao haha matiri kuraihu ri ni uratwikire ariguo bururi wa mbere Africa kwendia kahua gegathie na marendirie tani 15,000 mweri urari homi na marendagia at 15 point something dollars shirokaga 2,000 kilo marendirie murimi ararihirwo 2,145 otugethakagirira Museveni ithuiri taribu muragana muno ati kahua ni karihe ndiraiguire murata witu muthoni wa ndagitari Gaci akiuga kuria gwitwo gikindu kana gakindu ni gakindu ati andu matiranyitĩkana kahua karihitwo wega tumare tukici no riu angimenya uria Uganda karihitwo tondu gaka gakindu ri ni bocho iretagwo beans coffee beans ici ni boni tondu ithuire thina ro turi ya ni atiriri
wakorire cungwa kiara nyanya barabara Kiruguya Kirinyaga to ni ku nyanya igura na Embu nawe ri yua mathayo ka kimuhatika kiara hau nawe urokora hau you see jirigite kuga guku ringi twagiririo ukorwo ni Kirinyaga kiu tugie na agro processing. Okay. Agro processing nyanya igathio andu ara mathondekaga chips magurage cita tomato sauce kahua na ithuiri mundu gwitwo tareke ngwire the global coffee industry global coffee industry value ni $460 billion you global then wa global the $460 billion iri Africa ila account for 2.5 billion only higher Germany ri then wa 460 billion iri ikoya 65 billion na matire na gutigikoro na gitina matire gitina ona kemo matire tondu moya kahua gaka ga gikindu magathia kana andu a Switzerland magathira Switzerland gagacoka guku Keneso waigira supermarket ndungigurira na niwe murimi ni urona okoro ni babari baba ni ri process nyingi tondu ni ri ginning ya babari ni kweheria gene ri ni kweheria mbegu haya process ikoragwo cinya reke ngwire ya mbere weherie mbegu ithu tuheragia mbegu tukendia wanyita ari makoya baba itu magathi stage yo ingi mageka spinning mageka weaving maga print no t-shirt ko ciandikitwo ringi ta Kibaki tena riu ri magacoka maka export to Kenya wanyita ili teno yaku toni yakionekana ya kuria Max Spencer kuria Geretha ino haya mundu witagwo Museveni uyu ri mwaka wa 2012 ri ni abanire minuru guthiaga ciru kwendio nja na riu kuria bururi wa Uganda makona 7 gold processing companies company cio ri ni ciandika andu mawira ku thirikari yo Uganda Museveni ri ni arenga magoti thitimira ratumirwo nyamu icio process ri ni yaku maini maku wanyita riu ri maundu maya ri bidiko ri bidiko tenere gauthi Uganda yathi Uganda reke nguhe karugano ri mathiri Uganda mwaka wa 2004 Museveni akimahe 10,000 hectares tieka hectares free akai kiganda na kimera ne kumongerera na aguriire andu no National Land Commission yaguragira SGR migunda andu niguo Museveni aguriire bidiko mugunda kuma kuri andu 10,000 hectares agicoka akimahe 25 years tax holiday 25 years kuga riri ginya 2029 ri matekuriha corporate tax no menye Museveni ni mugi tondu ariri andu aya mathondekera maguta kuuri ona corporate tax ya kambuni ya gari andu mararuta wira kuuri imatikuriha igoti mekuriha VAT consumption ya maguta macio na VAT hena income tax agacokai akeheria VAT for 12 years ya inputs agacoka akera bidiko atiriri machinery cianyu ku import cia guthorega maguta cia gukama maguta cina zero customs import duty excise duty hatire agacoka kamera atiriri mwakomba mbeca fegi cia guku Uganda ri nigetha mwarara meri interest ya loan ri tutikumugutha withholding tax riu bidiko kiganda kiria kinene muno ri gitiko Kenya no andu ara mekite uguo ni aku ni aguku no na maundu mamwe ri ti maguthie thukuru atiriri gwenda kuongerera professor na gwenda ukihakithagia kaundu gakariri twenda gwika tukiugagiriria mbeu njithi imenye ati riu mawira ma batari na majimbo na mathira tau twerekeire uhoro wigi maini no wa artificial intelligence niguo andu matige kuga atiri utina mawira no rukwira mawira mangi maragithii na mbere ona gwenda gukuririkania professor Tony Junior aririkana
ati uhoro wigie kwaga ku embrace kindu gitagwo change when it arrives kana hindi ya change ya kinya ni ukoretwo ugicost on a global giants their dominance kana presence yao thiini wa biashara ya marutaga ona tuteguthie kuheana example cia githi kana iria citari guku Kenya ri no tuheane a very good example na andu metagwo Eveready kambuni yari nene muno yakoragwo haria Naikuru ya mahiga ma iria yakwamire mahiga-ini ma toshi na hindi iria andu acio maregire kumetamorphosize kana hindi iria maregire gucenjania na ihinda kambuni iyo ndituraga ndagerire hau ndirakora go downs ciao nginya mabati ni cia momokire na ni uririkana kambuni iyo yakwamite na toshi ite kumenya thimu ni goka na toshi na ite kumenya ihiga riu yathondeka ni rikaga gubatarania guke charger ihiga rithondekwo ringi rirachanjwo we ni uririkanaga twatura twanikaga mahiga mabati iguru tumahura na nyundo tukigeria gwetha kana ni rigucoka muoyo kambuni ingiaga gwiciria what change is all about no nginya irituika faced out maundu maingi muno ni marathie technology advancement ni rathie na njira nene muno ugakoraga kundu mutambo kana hihi kundu rona manufacturing ni irari kuo assembly line irakoragwo yaritwo line ni andu makiruta wira no umuthi uyu ina robot nicio ciarite line o robot ogikiro robot ni wereka wira ucio a very good example still very close home is the banking sector. Today, the banking sector, in terms of terrors and other people, they are a very huge threat. Andu acio ni njui ni rona uria kurathie tondu online banking has replaced the queues. Raini iria nene turaturaga twaraga kuria bengi-ini hari hindi ungiathire muiguithania waraga raini yumite nja utaingirite thiini makageria kwira andu thie mukarute wira na ATM we ni njui ni urarikana tene andu matura marite raini ATM-ini nigetha urute mbeca cash umuthi uyu turaria nawe bengi ikoragwo thimu-ini ya mundu ukaingira bengi ugeka transaction iria ciothe urenda koguo ni tugubatara kuhinyiriria na njira nene muno makiria that the arrival of AI, the arrival of ChatGPT and other things that are coming, all these technologies will definitely replace a lot of things. Na riu nginya gwakinya ni horo wigie courses tono wajira derito wajira jikiria hau riu ona university citu professor to ni nyumwe kuo you also need to change what are you wewe kirathi ugithoma ona inyuiri what are the courses for example during these years admission is ya maundu maria maretirwo ni twagirire tha ici ni gukorwo riri tuthondekeirwo courses associated na AI. I know we have information and technology ria gikagwo na maundu ma ICT na whatever, but we need to advance it nigetha at least igikorwo igitengerania na mutengerere uratengerwo na kiria kothi ingi ndirona andu maretirwo hau ri already aria othe muthomithitie matire mawira na ni magire wira ni gukorwo kothi gutire wira ramuhe koguo ni tugerie. I think if I would be asked, I would say the ministry need to review our entire course structure iria tura invite kana iria tura invite ciana nacio colleges na universities. Some of the good courses like medicine and that issue tiri hindi kaga tondu ona ungikarehe robot ri ndigathi guthondeka dawa na dawa iyo ina ingredients cia dawa iyo kuria ciumite, others are farm based and others, so hari iria urona few with time itigiko ci replaced. But AI is an incredible invention. But the big question that I have for you on ogithoma kirathi kiu urathoma riu turona ni nguthoma turokire ha na ndiritu ndiraigua ni atonya karathi kau riu nyingi tuoka twacemania nawe prof nawe muthomu kungira nyingi ndaigua ni watonya karathi kau ona nie riu ni nguingira karathi kau nigetha amenye what exactly is this all about artificial intelligence and how I can use it in most of the things that we do. Mawira magi turuta ni very physical, you know, ni very hands on regi ugakoraga regi ona ngikorwo kwina machine ya movie na all the others ri at least itiri irari prezo ni AI tondu angikorwo ni gutema kabarabara na kuhingura kabara ga kwanyu gatinguhingurwo na computer kabara ga kwanyu no nginya kahingurwo na icoka na machine na mundu gukinya hao agaicora. So I think I agree, but I think domerere regi kienda kurekia turio hau domerere ni atiriri our education system need to be reviewed. Ni twagire ni kurora fata wa kothi iria turetera andu ona primary ona rira tura review course iria turathomithia kuria. Now we have the CBC which is a competency based curriculum. Ni twagire ni kumirora nigetha tweherie thorax na itono na andu icio the hau na nyenje iria turathomithia ciana ati gucira ati mutwe wa nyenje witagwo na kina. We focus on things, but now as we focus on
you know na Vasco da Gama na Vasco da Gama gutwira niwe wonire kirima wa mbere uratwira uguo na ni wamenya ku ni kuo maitho maitu matura mahoyaga ithi kuona gwa Vasco da Gama gwa kuona kirima gitu kia mbere kuratuteithia naki. That is not important. I think maundu maria magire ni gukorwo bũrũri wagire ni gukorwo focus on go focus na maundu maria for sure tukoretwo tukiignore tugatindaga muthenya tukihuhania no maundu maria ma bata maundu maria mangiteithia bũrũri na maundu maria tungĩigithio muthi magatuteithia rucio ugakora maundu macio ni marahituka niguo tucoke tutonye ona maundu maria marario wigi budget ndathomaga haha nacio bengi ni irarekereirie gatumiriri ndio tugire ni data that kuma July 2025 risk based pricing ndio yo ni gukombithia riri kuringana na uria ngwiraga ati no tuthi tugakombe nawe we makurora makwire we ndiritu twarora maundu makuri no rurenda guthigwika na mbeca ri na twaikia ritho haria CRB ri we no tukuheire na 20% to the high risk to we high risk no we turenda twathi gukomba mbeca cigana-ine nie nawe nie nani madora majire atiriri CRB yaku rero yoka green na we nduri muru uguo muno tiga kauru karia kanini gatagaga we no tukune na 10% nikirega itago risk based lending kege tubagori uguo mwarimu ri to niraguire ndona niraguire iroimire from 16.5% to 13.6%. Acio meta wa Absa. Acio ni Absa. Ife tondu tifegi ciothe ciraheana the same rate. Riu Absa ri. Maramina na ni turathomete na mabegi ya muthenya uyu. Ni turamathomire. Maramina atiriri. Kuri muthenya wa ira. Monetary Policy Committee ya Central Bank. Kamiti ga formiro higo ya Kibaki ni independent mwaka wa 2008 ni maraguithirie CBR ya tutura tunegenaga nawe etagwo Central Bank rate CBR na menye kiwatho macemanagia o thutha wa mieri iri macemanitie April makimiguithia igioka 10 flat riu ningi maraikurukire to 9.75 kuo maguthie na 0.25% na ndina article ndirandikaga hwae ndirende thie kwa gatheti terienge na ndiraugire it is too little too late na ndakwa ile example ya riri ya Rwanda ikwira haria mari 6.3 to 6.85 riu ri inflation itu ri tondu megwatagia inflation 3.8 ona ithe matiagũithia 29.75 taraka gap yo ni nene twauga ile ya Rwanda ni 6.3 ya Rwanda ni 6.32 you see percent na hiyo ndio inflation na CBR yao ni 6.85 naona kagap kaoneka nini kanyiha ito ri inflation ito ni 3.8 na CBR ri irawire roka 9.75 naona warora ya US ri ni 4.25 you see against 2.1 inflation ya US ni 2.1 CBR ya US ri ni 4.25 kagapu ga kido 2.1 naona gap itu nini ne muno riu ino itu ri ni maruni mekogwa ino itu ri ni maruni mekogwa na atiko ya kwera ugatiriri fegi ni ikoragwo ci very quick CBR haica kwaisia marundi no ni ikoragwo ci very slow ya ikuruka kugwithia na nguhe example ya riri nikyo ndakwira ka message ka wagweta ndamenya ni kabsa tondu ni ndutire Kenya Bank Association wira miaka mingi muno na mahea wira every year ni ndiramenya ofegi taru Middle East ri 820.63 ugithio ko Middle East 820.63 koguo ri retishiri ni tofauti ona gumuharurukire ri muharurukire wa Absa ri na wa family ri na wa KCB ti umwe no riu ri CBR yagwa Central Bank rate ri fegi na ciagirire kugwithia roni rwetagwo variable rate ni kuga atiriri roni riu makuheire CBR haica makahaicia
yagwa maka ni guo rwitagwo variable to ni gukiri runi ungiheo rwi fixed wirwa atiriri riwe riwaro kuhaicia kana utihaicia we uriri hake okay ini mauta macio tukimaigua kundu kungi otiga thiini wa tabarira ino itu ya kera na kuma mande ni kwamba ni undu wa assignment ciaku werutha ndenda kwamba kuoya karutha ndimatigire Benjamin Wangari ina Wangari urega kumwira acoke ugicoka thuku Wangari ndagitikira Wangari atiriri miaka ni arega na githome yai na rega kothi mundu ararira na ihenya Benjamin yanjiri atiriri ndamwiri atiriri uyathi uri ingiona no njeheririo ni kirathi we ni urabatara kuoya rutha tondu assignment iria tukuhete ni nyingi muno na riu ni urabatara karutha kwari uhoro wa ma riu ndenda gwitigira Benjamin haha ngo muthenya urugi kuria kungi ni njengage gwita ugithie na ni njenga ukorwa akirikuo thiini wa tabarira ya kimuri mwena riu ri ngumwitete ni undu wa andu ni matinda ndeto nyingi no manjitikirie tu nie thii maundu megie uhoro wigie ukuria twari uhoro wigie ukuria na maundu matiganite tau ndageria gwiciria uhoro ucio ndeciria no uhoro wigie waru ciakwa kwa muthuri uyu kuria mwena wa Ndaragwa na Kinango vini ati na itu tufati na nguthomaga nini ndona atiriri waru ri nona Russia ni mathondekaga njohi ici cia muratina ona njohi afia no yume he waru tondu gandeki mahe mariku tutaithie no waragi du kana waragi kana ona kuda kukwe kwena even gin na thiko iria ndu ni tureta riri value addition andu anya hururu ri ndaheana example ya andu akirinyaga ri nyanya ndurura kindu riri ni kiri factor endowment okundu ni kuri kiria kurathimitwo na ku okay tariu ona takwanyure tugukirie na tukeragio no horo igi na ngucia maundu matwenda kumahatithia ona cottage industries tariu turatarire muthenya wa ira by the way turugatiri na no wega munyite kaundu gaka tungi empowerment ri icire kwori ugiriti imwe ni ta milioni 50 kana 10 umutupura na that na cio ka 1.5 billion shiri 40 to 50 million ri no thondeke cottage industry ndiuka ne uyu kwa muhiano kwanyu we ndiu kana atongoria kwanyu moya atiriri kana andu anya Ndaragwa na kuria gwitu mwena wa Kenya ati waru a by product 50 murumo kana conversation ni ekete twitaga starch starch is a base in very many products cia kuria ginya dawa ici tunyuaga ungirora thiini wa ungirora dawa ire yothe iria wiritwo mumunya iria wiritwo utanuke iria wiritwo meria na mai it has a starch content wathi food production kuria kwa produce yogurt ko produce cake all those they have a starch content. Do you know we import starch concentrate ne ko importagwo and gutire handu ungiona high concentration ya starch ungika value addition gukira kuma kure waru for example irutagwo kuma kure cassava potatoes and all those kind of high concentration starch produce no ne ngwenda gukwira atiriri ona tugicokaga haria nigetha nguhuteria hau tondu hau heneho uhoro wothe ukwamite Professor, it is good to know that hari undu tutare twamenya andu aria tutakoretwo twi thiini wa thirikari kana hihi tutakoretwo twina mweke munene wa gukorwo turutithanitie wira na mabengi na hihi thirikari thiini tutire to understand atiriri andu aria marakomba maroni mabururi-ini ma Europe to twina arata itu na andu ingi na ithuĩ nyene twana kigia na mweke wa gukorwo tugithi kundu ta Europe for example na China na kiri andu acio ma access a maroni na 3% 3.9% 4% kuma kururi wao uguo ni kumanisha CBR rate cia kwao ri kana kuringana na thirikari cia oma CBR rate iria ciekirite ri no gahi mekirite CBR rate ya 1% kana 1.5%. So that is the problem, because even in Kenya now dabada kuruti hau da kurehe guku even in Kenya right now deritu thina uria munene muno twina guo ri it is of course access to capital tondu nigetha uhote kuonjorithia kana nigetha uhote gukura ri ideas iria ciena andu aya tureta mbeu njithi aria turiga matire na mawira the ideas they have they are crazy. Others can no mahote gutongoria maundu megie innovations na njira nene muno
but where is capital? Capital nĩ kĩndũ kĩmwe gĩthĩna mũno gũkũ gwitũ, but now accessing it is a big problem. Tondũ rĩrĩ tũigarĩti rĩ ona nĩ ĩragĩcokirio ũragĩũka 13% 14% depending na kũrĩa bengi irenda kũmĩteng'eria, but that is still high. Ndathiĩ gũcindana thĩinĩ wa contract, mwathiĩ gwĩka quotation na mũndũ wĩtagwo Mũcaina thĩinĩ wa kandarathi ya gĩthirikari, mũracindanĩra nake kandarathi na hau nĩho ngũtirihĩra. Mũcaina ũcio no ahote gũkwanda quote nĩ kuga aihũrie BOQ yake ARS na 10%, na 10% hiyo amenyitithĩtie tu harĩ access to credit yake. Tondũ access to credit yake athiĩ kũrĩa Exim Bank of China na whatever, anengera na contract ino ya thirikari asainĩte, nĩ ahotaga kũnengerwo advance kana nĩ ahotaga kũnengerwo rũni rũu, akerwo agĩkorwo contract ino nĩ ya thirikari nĩ sawa sawa, rũni rwaku at 3%. No niĩ kana hihi Kĩmani na Mwangi arĩa angĩ mekũrĩa angĩgeria kũingĩra ona sako ekũringwo 18% 19%. There lies the problem, tondũ competition hiyo rĩ it's completely unfair. Koguo hĩndĩ ĩyo wĩtĩkĩrire mũndũ ũcio a participate thĩinĩ wa contract hiyo, tiga ku expect no akuoti kana no aheane thogora wa gwaka barabara, wa gwaka nyũmba ĩyo, wa gwaka kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũrĩa ũngĩheanwo nĩ mũndũ wa Kenya. Unfair competition. Na rĩu nĩ kĩoronia nginya University of Nairobi matua gwaka nyũmba ĩrĩa nene mũno yakirwo nĩ Mũcaina, ndĩakirwo nĩ mainjinia marĩa matĩrĩnagĩrwo kũu. No rĩu tũgĩũka ũhoro wĩgiĩ whatever, tũgĩũka ũhoro wĩgiĩ value addition na hihi ũhoro wĩgiĩ economies and all that, gwitũ kũrĩa nyumĩte rĩ, the lowest hanging fruit ya gwitũ nĩ iria, actually nĩ iria. Atĩ no ũingĩre mũciĩ oro wothe gwitũ 9 out of 10 homes ũngĩingĩra thĩinĩ wa Ndaragwa na Nyandarua no ũkore gĩkombe kĩa iria. No wage gũkora waru hihi, tondũ waru gwitũ naguo mũno tũciendaga mweri wena, tũgacikara mũgũnda mĩeri ĩna, ikaima mweri wenana, wahota gũkora he twaru tũgũcokio hau tũrĩa tũgũkorwo tũkiuma mũgũnda December kana tũrorete January depending on the rainfall. Tondũ gwitũ farming yothe nĩ rain fed, gũtirĩ handũ atĩ andũ aingĩ mena tũngiuga atĩ marahota kũrĩma waru especially na kĩndũ gĩtagwo maĩ. No iria rĩ, ng'ombe citũ nĩ free range, most of them, I mean about 90%. No Ndaragwa constituency alone ni constituency ĩngĩhota produce iria, ĩhota produce iria over 400,000 liters of milk every day. But all that milk, Professor, riumaga thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Ndaragwa as raw milk. None of that milk is produced in our constituency or in our county. Thĩinĩ wa atongoria na mbara iria kana hihi participation iria twanageria, ndũĩ mũndũ nĩ akoragwo ageretie gwĩka kaũndũ agĩkorwo hihi nĩ ũrageria go contribute kana go give back to the society. Hĩndĩ ĩrĩa yothe twanageria kũheana mawoni maitũ kana hihi share our own thoughts, twanageria kuga atĩrĩrĩ, why don't we process this milk here under cooperative? Ona ũngĩkorwo kũrĩ process under cooperative. Ndĩrathingĩrire supermarket ĩtagwo Quickmart the other day, ndĩranyita iria, ndĩrakora iria rĩu marĩrutĩte kũndũ gwĩtagwo Narumoro, process ĩno Narumoro Dairies. No ndathiĩ mũciĩ rĩ, ndĩrakora kwĩna iria rĩroima gwitũ Ndaragwa rĩroretio ya Narumoro, rĩthiĩ rĩgekĩrwo mĩnyore-inĩ nĩgetha matwarĩre Quickmart. So the biggest problem of our leaders is that they do not understand how endowed and how advantaged they are in terms of gũteithia andũ ao, kũmatongoria nginya meciria-inĩ. Ndwagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩtongoria andũ anyu tu o demonstration-inĩ na kũruma thirikari. Atĩ wokĩra kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, the only agenda ũngĩthekia andũ nayo mathiko-inĩ no mathekirie na kũruma thirikari. My friend, that thing will never help your people, I can tell you for sure. Angĩkorwo andũ mena thirikari njũru, ũngĩkorwo thirikari ĩyo ndĩrahota kũmateithia, but you, if you claim to be a good person, then sit down, ikaria andũ anyu thĩ mũmere atĩrĩrĩ, wait a minute, ona ũngĩgĩkorwo tũtirakĩhota gũteithio nĩ thirikari ĩrĩa rĩ, ithuĩ ene tũngĩteithia atĩa? Sisi wenyewe tunajisaidia namna gani? Na niho ndĩiga atĩrĩrĩ, we do not have a single factory operating as a value addition tool ya kĩndũ gĩtagwo iria, which is the lowest hanging fruit thĩinĩ wa Nyandarua County, kana hihi ona waru ĩyo. By the way, let me tell you something. Hĩndĩ ĩrĩa yothe thirikari ĩrĩa tũkoretwo twĩna cio ithatũ cia harĩa mbere iraria ũhoro wa waru cia gwitũ rĩ, cia kũrĩa gwitũ Nyandarua rĩ, maragia ta rĩu mũndũ wetagwo senator oigaga ũhoro wa ikonia, etagwo senator twamwĩtaga atĩa, Mwangi wa Gĩthiomi, aragia ũhoro wa ikonia
na akoiga atiriri waru icio ri itige kumbwo mbui we mwiciriria wake na akoiga mena watho mweru mararehe gatuga gekiro gakonia ga kilo 100 kilo 50 tondu we afokazite no ri irapako ithie kuri ithiaga hau niho akinyetie meciria ndakiritie hau aria angi tukoretwo twina waria macokire guka mokaga nginya marehe president kou maragi horo wa nyamu cietagwo refrigerated cold maragi horo wa cold storage of what cia waru for what purpose ikendio ati nigetha ikendio riria bei ikahaica gutire ngonia ri yarara kou ni murimi uri kuwetereire mbeca icio no ikugurwo no ona nigu gitweke niguo kuragithie tutigike ure na gukuruguru gwikagwo ukigurage thirikari ikirute mbeca cia kugura waru Nyandarua tondu riri angikorwo ni thirikari ni ruta mbeca cia guthi kugura mbembe na gukuruguru ri irakirega kuruta mbeca cia guthi gukigura waru cia Nyandarua niki ikige cold room wega kiendia rire gakiona thogora. You know, I want to say something. Angikorwo ni urenda gwiciria uhoro wigie guteithia murimi na njira yothe, the first point you should think kuringana na haria hakiri ciakwa ikinyete gwiciria na no ciongerwo ni professor cingikorwo cia professor no ikire tondu ni njitikirie. The first point you should think is about the market. It is to create the demand. Na market ni wekiritaga demand. Hari hindi twaringitwo itherũ ria kwiru ikihura guku guothe ciacokire kurekererio ikario ni nyamu githaka na ciembu na ciembu ati ngai iracenjia cia guthi kurutwo ruhia rurarutwo ngena. So I'm telling you, the biggest challenge of our people it is the market, and one of the best way of creating the market ni kwenjereria cottage industry iria ira add value. Remember, when a product is added value, hindi ya woya waru wa extract starch ikoragwo na shelf life ya miaka igana. You can actually even put a shelf life of 24 months, which means product ira wakiriete kuma kuri waru iri ngibuthire rucio ri no ikare shelf ini miaka iri yetereire. Uguo ni kuga atiriri hindi ya twathondeka yogurt kuma kuri iria, twathondeka ghee, twathondeka butter, twathondeka twathondeka nyamu twitaga cheese kuma kuri iria. All these product nicio ciuka through value chain ya iria, ti iria ria kugagata kana twathondeka iria ritagwo UHT. Iria riri riothe nginya thiko ici rirekirwo 90 days. Uguo ni kumaanisha atiriri you have a buffer. Angikorwo ni marketing company uthondekete kuma kuri county yanyu ya kwendagia iria riu ri wina buffer ya thiko 90 ya kwendia iria rio muthi, and the consumption is there. So what you're trying to do is to prolong the shelf life of a product. Igithukire rucio nyanya gwitu na kuria kianda kundu twitaga uruku ri ni turimaga nyanya na mai tondu ni kuri karui kahitukire kuo Nyandarua Ndaragwa yake nda kuria tondu twita Arua Ndaragwa ni kuri mago nyanya ri wewe igakagio mabangaga nyanya cuwe ni arabangaga akura agatigira kibanda kiu mwari nake mwari ni ararehire mwari uyu ungi nake maikaranie nake hau tomato na andu acio maingira kamukawa karia ke hau thutha ri metia to chips marie tondu ni mendete kuria chips ri kindu kia mbere maba gwitia niki tomato sauce. Mwaba kuga maheo tomato sauce. Yes. No marendia nyanya handu hariku tomato sauce iyo thondeketwo naki. The base is tomatoes. I mean, why are there no cottage industries in all these areas of production? Oria tokiorirwo ni professor irashugurikira maundu macio. We need to have a government that does not think only guthie kuga uyu ni muru uyu ni mwega uyu ni muru uyu ni mwega. We need to have leaders who think for their people and who think outside the box. Heka uru ndagweta nigu tutonye budget ino kariri professor empowerment yona rio rwa empowerment urario rwa wekate kitu assume tu kirathi kure empowerment rio ra tondu tau haina ndoi heka undu nyonire na no ndiro ni riuga na rangene uga atiriri andu matige gwitigira go criticize because the moment where a public office criticism no ginya yuke no akorwo ndu kwenda go criticize wori tigana na wabicio na wabicio muingi. Now assume togo twagweta either is 10 or 50 million or 100 million. Yes. Itugithie kirathi wero tuga atiriri na by the way tutina thina na uria andu mareka andu ni meke uria mekuna kwagirire toro gukura mundu ugatire tugwe anduthi utware karatu ri uko informe tu nike niki uko
hatiweketwo needs assessment kana cerahani needs assessment ri yukaga mbere ya indo iria urenda gutwara koguo no aba kuria andu waino uthie ground ri tumita baseline survey so baseline survey ini nigetha umenye riri mabataro the needs itucitaga needs assessment tondu riri no kwirire ni marenda andu thikaratu niguo githae ekite akina maya nimo mabataro makwa you see no akwajika ato githae ri no agatundu no gatundu ikiri nene so wego kwina baseline baseline survey niyo na ndanekira riri ndanekira mabengi makenda ku establish branch kundu ndathireka baseline ngamera atiriri kundu ku ungikorwo muratarite irio cia TV mugeciria ati kuni kuni no muhingure branch ito twagere guteithia andu tugire tiriri well no wega o tura tugaga horo igi hustler fund yes now he kaundu kamwe ikuana professor eketuge atiriri kana ni bia cia tete marahotha kana ni cia thirikari ikagerio kuria tete kwina mbeca itugo so there is money itugo na tia ukombo koguo ri tuga kwina bia ira kana 10 kana 20 kana ki wetha kana kwenda o uria kwenda gwika wike nacio ru ngauga atiriri teke tutwari andu akirathi niki ingikorwo ciina economic empowerment Teru empower the youth na kindu twitaga the digital space na tiginya ta maundu ma maroka ma AI digital space urehe maundu ma innovations tareke go example M-Pesa yokire mwaka wa 2007 na adora pale hile innovation hiyo ri governor ule wali kwa central bank ri Professor John Adunguri akiwa let innovation go ahead of regulations so there were no policy hatiari na riri wale regulation ibere tore Zambia mekire ri he mafururi magi mageretie M-Pesa igakua tondu twaga atiriri he kaundu yuthi marageria tane tuke na watho wa kugiriaga kure tondu kangikura no gatuki kiundu kinene kingitugia M-Pesa yarekirwo atiriri tareke tuone experimental basis tareke tuone go marauga kana no kuhoteke hi gukiona ndatumira ndiritu mbeca ni irathie handu ha kunengera bathi haha ti room citware Garissa marwa ni ndiraikia na igathie koguo ri hindi undu ucio wapikire biu ri then let us sit down and come up with regulations ni undu wa kindu twitaga anti money laundering na terrorism maundu ta macio riu ri tondu wagweta example njega muno ya Karatu na Nduthi kana cerahani kana cerahani yu turagweta indo iria iraheanwo tondu no iriga kwa tukira Karatu ukiona andu a Nduthi ni atatu na hihi ugiciria magikinya 30 ri niguo ari wegega wona meciria matari madanduku you see innovations shithini wa digital space na kuria andu marathondeka mbeca na guikara computer-ini nginya digital marketing tariu ri ugenda kindu ri ithe ndugwitia online ai gukore haha mbere yo ithe turathiaga to brick and mortar biashara igabatara kindu twita brick and mortar thingo na andu a kwendia wanyita riu ri empowerment ri maundu maya tureka is more political than empowerment to me is more political than empowerment is more political tondu nduthi kuu urie guku ri kuri andu athomu muthomete kina then skills ici ri tungisi empower atia nigetha ihote guteithia andu aya mundu ndagikwira ati ni graduate umwire ati ndona kabangure here nduthi handu awikarage no baseline survey ini baseline survey ya guthi gutwiria tuciitaga needs assessment you go to the ground na ndakwira nona garden city mall ithe nduthi yakuo nduona space nyingi muno ni empty tondu na wandu acio magiaka ri na but the occupation yayo ri is less than I think 50%. Na tihigo yako ne jikaru
niki kia informated acio gwa kanya andu acio ri na jigwa ni conglomerate ya South Africa ri mokirio makiuga area ino ni roneka mwena wa Homeland nikuo andu metagwo midroin ka maikaraga marahura miti ni kuraiguika muno magithi mugithi na magakeithia koguo mena tuindo na magagitara nginya area cia TV ura ndirauga citanoka digital TV ndu ciakiri kirio koguo ri tungiaka morori we are good to go no rathi ugakora nginya Absa ari ku na ni ahingire no yari ku ndathia nyingi muno biashara ku ni hingite ningi mwena guthura mwena wa farari ni mwena wa riri hario mahitia nikio ndirakwira atiriri tukinyo tonye na thiini nikio ndirakwira riri matiekire baseline survey tondu ariri ndungira mundu umite na Thika kana na Nyeri kana na Murang'a na rorete tauni tondu njiro rorete tauni ambia shop azoke athie na tauni mundu rathie na riri mundu rathie na Thika na nikionaga riri kwa mundu withathie na Thika ambe arigicuke iguru na nikionaga atika mountain atonye garden na nikionaga riri TRM biashara iria cirokite ndi mwena wa TRM Mountain Mall Quick Matio Mountain ugakora on my left icio ugakora ni iroya tondu riri ni mundu riu umire tauni neciria atiriri no njoe kina haha ngeinuka na by the way ni ndariganirwo ni kindu na no shop hangeinuka ta wiyuria ni kitu makaratine kuri ata faster rate gwi Nyeri town na Nyeri yari provincial digota nyona kana Gitengera igakura ata faster rate than Athirifa na Athirifa ni town ya tene muno. You see riu mundu agithina town yo gatiriri jagire gushopu ngeinuka mwena wa gushopu ngeinuka ni uriku ni wa left yes no rudugira mundu ona university yothe itikire left idugira mundu atiriri lekeri unyambe ugo ndakwira na nikiro kwa rathi wira ati abengire garden city ya shop hasa ni tureta riri what nikyo turagia atiri what informed the choice of the location what informed in the baseline survey done atirere ikuga riria ndanogio no mwarimu ri kana atugia muno ri toba tukora ningi tukamba guthii kuri gaciye na ha Tangaza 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 University yes ni mathomia kitu cha social enterprises aba kumuria kiuria kimwe karugano illustration akamwira atiriri he mundu wathondekire kiganda gya guthondeka irio cia ngui agithondeka cina concentrate no twarira ngui ri ngui ikirega kuria oigwa ngui gikata kirega kuria riwa gyoka gwika ni muno wa gweta baseline survey ukiurio atiriri akuria okay niki kia informire we guthondeka kiganda kia guthondeka irio cia ngui tu woririe irio ici ri ici ngui yarega ri tondu oritie mwene ngui no ndoritie ngui riu ri wari uthie urie ngui woria ngui ri niguo thondeke now kindu kio tuga atiriri so when you are doing empowerment itondo wa mbere ni twa agree kaundu kamwe tuga atiriri mbeca ciekuo to twacio right guo so niki giki gikorwo giki-inform aikorwo nwenda gwika real empowerment ri toguo turagweta ri kubatie gwikwo atia wa mbere ni ngwamba gukwira atiriri Ndiritu hatire empowerment ireko ici ciothe ni campaign cia 2027 gutire kindu gitagwo empowerment ni minyonyo ni andu maraikarire thi handu mareciria andu ni mendete kuheo muno maraceria njira ria mangiheo marahumburi ibuku ria no rikana hindi twaguthaga mbica no rikana hindi twaguthaga ibuku uguo ugeka uguo karinga angikorwo ri na mbica ni ndari no rikana ciana cigithaka muthako ucio ucio niguo muthako uria mathakaga magicemania na ritwa empowerment. I can tell you and I'll tell you why. This is something that I have talked with people. Nejaritie na andu thi for example gwitu Mairoinya na mundu akanjira munene
gutire na wira tutire na wira wera kuga mundu na nduthi mundu na nduthi yake akanjira tutire na wira ira ndirakomire ciringi 50 na akanjira ira ndirakomire ciringi 50 ungicoka uke na nduthi ingi 300 ri mairo inya yo ri ni kwenda urenda kuheana ri mundu ni ekuoya to ni kumuhe uramuhe no horo ria wi wa mari athie guthukuma ku uri urari nayo atathukumaga ndironire andu mabangite mariko ona utuika no wega kaba kirige gwa kuruga hena rio ndironire andu mabangite mariko maria magucina makuhingura mikawa maria maruga chips mariko magana maguthurukia waru uguo ni kumaanisha to ni twerwo wega muno ni professor ni atwira atiriri baseline survey iroigite kundu kuu gutie kindu kingi andu marenda tiga kuria waru ati kundu kuu kindu kiria kirabatarania kurio muno ni waru tondu ona ginya irarugwo na turai ni mariko kwaga ukona mundu ucio ni ukana mitungi ya iria wagire ni wathiuruka bururi ucio wothe ukore iria rigitwarwo na irai tondu gutire mitungi tondu gutikire ki no mundu oire kira gia gwithamba athambia ekira iria ndeke ngikwire tutongoragio ni andu mahambaga no taru bara ira ikuo nene itekwenda gucoka mwena ucio tondu njuritie ri ndona andu makinegena makogena ni mundu aroragwo magegothate tu acoka karoro kuraiha no gutire handu oragio hakiri ciake ana ate tutongoragio ni andu matambaga gwiciria magacoka makaigino ta mwarimu toyo professor toyo matingimwita handu keheri-ini maranirie agutare umenye uria wagirire ni gwika ndungihota kuhumburia kadivana ni ngwiraga uguo kaingirira turaria nawe nginya na kuria twina kuria gwitu mucii ngakwiraga mundu uria wekirite nyamu yetagwo public participation mundu ucio ari genius the guy who came with the public article 10 of the constitution uria wokire akiaria uhoro wa kindu gitagwo public participation mundu ucio ni onete kundu kuraihu muno tondu riri korwo handu ha ni hekitwo needs assessment ri korwo handu ha ni hekitwo baseline survey ri it would have come through public participation kwamba kumenya what exactly are people lacking niki andu matari yemangiuga atiriri ni mbeca citu tucangite ni uri wamenya hau niho thina munene ona niwekaga muno nikunjuria uguo by the way now as much as we would want to blame the people I mean the leaders kana rira riothe tungienda gucokereria atongoria the blame ona andu ni mari thina wao muingi ni uri thina waguo taru uguo wanjira ri uguo niguo andu angi maroiga taru gitu mararehe mboco maoka na mboco mikebe iri mikimbo iri ngaki you know what are you telling me urekire survey kura korati you understand what I'm saying urekire survey ate irakwira andu acio mari githeri gitari mboco teke twehere hari mboco to ndaigua muno ikigwetwe na ndiraigua tari kindu ni irarehete thina no kwenda kuga atiri uhoro wiga empowerment ri nigetha ngurikirie tondu ni njuru kwenda ngwete mboco to ni arehire bara weekend ingi ona toyo iri ni tondu ona ni no thina wa kiria gwenda kwaria atiri uhoro wiga empowerment this is not empowerment what is empowerment to tuga atiri there is money either can merry go round ituko tuga atiri there is capital tadu we ni gucoketia njeo no kumicoketie tukiambiriria tabarire ya umuthi no micokire na kwaria uhoro wa cottage industries he kaundu ngwirire atiriri andu ni eruteri wira muno andu ni mari kio kiao muno no kindu kiria gikoragwo gikirehe thina muno thiini wa bururi wa Kenya ri wambere kindu kia mbere gitagwo market tondu ni wonaga mundu ni ariga atiriri no njikiona ai no ngwendia ku no ndure kinai no ngutwara ku ugikonera kwambiria cottage industry ri which is your market uguthi kwenderia u urathi kwenderia ku so if taru heka undu rekegwonie ndona gwiciria kwiruo muno gwiciria ku ni kwendero iga andu matirenda gwiciria na atongoria moiga atiriri ni wira wakwa ni registration representation no that is not just your job ucaguritwo gatagate ka andu 150 they are supposed to have picked their finest and their finest ni mundu urahota gwiciria na akahota gwiciriria andu aria angi ni uri wona njogu irirumaniriire 500 iria citongoragia itakirite bara citingikira ni tondu he kaundu icagurirwo ni njogu iria ingi ni gukorwo he kaundu yonaga citonaga njogu yo he kaundu yonaga iria ingi itonaga na hindi ya kwina ugwati niyo yiraga iria ingi kwina ugwati nekoya mutwe iguru
ituika nä memory na nä weririkana kå rä a ciarä te marenge tene na handå ciagereire kä hiha igwa na ndä cihätithagia gacigereria kå ndå gwa thara ona nä icitwaraga o raini ä rä a ciatåraga irĩaga igwa ngå kwä ra gå na nä rä å horo wa må nungo nä hotaga kå menya indo icio nä njogu. Now when people are elected nä magire nä gå korwo makä menya mena wigä rä rä ki må nene må no wa maå ndå marä a mangä igå rå rä a marä a mandä kä two thä inä wa katiba na maå ndå macio mamwe nä ta rä rä hä ndä ä raria å horo wa empowerment rä let me tell you the responsibility of fixing the market for the product that your people are producing unfortunately we nä wagä rwo nä gå korwo gä take lead ya gwetha thoko na twä rirwo atä rä rä nä getha ngå cokerie mwaro tå kä anjä ria profesa atwä ra kahåa koganda karagå rwo mbeca cigana ngiri igä rä ciä kä ndå nä kä nä må ceveni nä å ndå wa kä ndå gä tagwo policy ya gä thirikari na å rä a mekä te na nä wamenya tå raga negenaga nä å ririkana biga iria twahirwo harä cia 460 billion US dollars thä ä yo nä yo thoko ya kahåa thä inä wa thä Museveni he hä ndä erä gä te gå twä ra å guo na agä coka agä twä ra atä rä rä Africa rä na nä ithuä tå produce kahåa kau gothe rä share itå nä 2.5 billion out of and you know why value addition gå tirä kä ndå kä ngä andå acio me kå rä a må rimå gå tirä å ndå å ngä mekaga wä ra wao nä kå gå ra kahåa gaitå gå kå magoka gå kå makarehe mapolisi mangä matarä makagå ra atongoria itå haha å guo ciringi igä policy njå ru igathiä na mbere na kå hä tå kio na gå kinyä rä rio tondå what builds a nation in my own opinion the nation is as good as its policies nä mawatho marä a mararamata maå ndå marä a mamegiä å ngä korwo mwä na policy ä ragiria må ndå gwä ka å ndå na å ndå å cio no å må teithie må no makä ria rä thä na wanyu nä policy ä yo nä yo mwagä rä nä gå korwo må gä cenjia ndathire rä rä Alexandria Egypt ngä koragwo tå kä nyua gacai getagwo London tea na gaticamaga no må twathiä te kuona hau tå kä må twarä ra rä rä gwicira macani maumä te na kå rä a kwenyu ma factory no marä a ä ndå macio mathä må hä ndä å cio ekä raga nuthu macani akaihå ria na maä akanogoka å rä a å tarä wona harä thä na tå reka wa macani å rä o pointi-inä ä yo macani maitå rä na niä ndä må rä mo wa macani rä tå mekagä ra kanyamå kahana ga thimiti ga kilo 50 turere ici cia magå rå twendi kä ndå ta iria cia må rataguo mwenja rä wa kå rä a cingo thaya rä ä kaharå rå kia Mombatha tå gekä ra meri produce of Theta Tea Factory produce of Darugo Tea Factory ta makwa mathiaga Darugo Tea Factory må ri agå ra rä må thå ngå ri agatukania na quality njuru ya kuma Sri Lanka kwanja macamaga mageka blending ikauma yandikitwo English tea makaruta mangä metagwo green what branding I mean branding iria twagire gwikira ha Fight Factory tondu menye macani haria Darugo Factory ri macani timo kahua mathiaga several processes ya gukonyora macani uhoro wamo uthiragira factory itokumithia ni kumithia riu ari twarikia guthia ri tutigike branding na packaging na nä tå kwendia mbeca nyi tondå macani maitå nä mo matukanagio na macio ma mabå rå ri mangä ta rä u nä getha Germany ithondeke 65 billion ya worth of coffee rä gutirä kä hua kä ngä kå ra mabå rå ri macio makona winter nä makoya kahua o gaka gaitå gaka gakå rä retaga kä ndå makoya magakonyora makaroast mageka branding produce of Berlin in Germany no ndonire riri ni ndonire ndio kana kirisho hena kiganda ki hau wi kiroha ni kia mundu umwe muthuri ndigutindange mugweta munene gaka mwitaga meri na mururiri hari undu kohagwo gakanta gakundikwo tawala toka grafting ya makofi ne kagethwo no kagethwo ri maitimo ma mucoka mugathia tugo mugathia tugo mukomithia riu kari ari gakatari kuramwo me uguo meri na mururi uguo gakakohwo undu mwega gakinya na hari ari gekirwo gagakombe-inĩ rĩ gakehara
ndukarwanyita speciality tea yes riu inyuĩ mũkĩumithia kũrĩa ndarugũrĩ kũrĩa na nĩ kĩganda kĩnene mũno ndiũkana na gũkĩrico nĩkĩũĩ na mao nĩ for export riu rĩ meciria ta macio mangiuma kũ tondũ no kahũa kau no macani macio no rĩguo kana mũndũ speciality auga atĩrĩrĩ niĩ gakwa nĩ kũramwo karĩra magũ riu kĩrĩa riu no akĩona thũngũ ĩna kũrĩa rĩ riu no akĩona gakombe kamwe rĩ ngwĩciria kahutio kau ge gaikiri ũgakora nĩ kĩndũ ndiũkana ciringi 50 rĩrĩ ho warĩ ngiri kahuti ndui kau nĩko kaimaga fine tea tondũ rĩrĩ ona gũkĩrĩgwo bonathi ya macani rĩ aya na gũkũ rũgũtwo nĩ matuaga mathangũ manene rĩ mena fiber nene rĩ nĩguo bonathi yao ĩ nini point ya mũndũ ũcio tondũ kĩu nĩ kĩganda gĩake private rĩ KTDA rĩ nĩ ageka agathi kũrĩa thũgũ akamoria atĩrĩrĩ ta njĩra mũngĩenda macani manyu nĩgetha mũhe thoko gũkũ rĩ thondekage atĩa wanyita athiĩ kwamba gwetha market thũngũ cia mwĩra atĩrĩrĩ karĩa gathĩini nĩko ke mũcamo mwega ũngĩtũthondekagĩra kau rĩ ithuĩ na ngiri nĩ tũkũgũra kiro wanyita no ithuĩ rĩ mangĩ ndũĩ tũcuhĩrĩire iganda makĩria ma 50 tũkohithanio atĩ tũrĩ a KTDA kũgũri mũgoka tũgakianĩrio ku tabai mũrũgame hau kei ndĩmũhe noti nĩguo tũgĩcokeria tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgĩmainie na andũ nĩ manyotokire mũno teto iria iragĩthiĩ na mbere na nĩtũkuĩte no tũrĩ MPC na monetary policy budget ĩrĩa tũratanya mũthenya wa rũciũ nĩ budget policy statement na twamĩgwetete haha wa mbere tũkiuga atĩrĩrĩ nyamũ nĩ ĩtonyio thĩinĩ wa AI inyihio na ChatGPT 178 pages irĩ icaingĩha mũno 2 nĩ mũgũtwĩra kaũndũ gaka target revenue 3.51 ordinary appropriations expenditure 4.3 trillion rĩu haha nĩho ũhoro ũrokagĩra atĩ ũrabangira rĩrĩ ikua mwena professor ũrabanga na gavana nĩ aregete gũkarĩria mũndũ kũnyonera ndĩrito wa mũrithio mwĩrĩ oke nyokaga atarĩ na ithe ndwamũhothire kũ nĩ ndamũhothire kuma kũrĩ university yakwa na ramwĩta ndegũka ndamwĩta nĩ ngũmũ discontinue harĩa ũratanya rĩrĩ nĩguo andũ aitũ tũthiĩ Karatu ta njĩra gĩcagi gĩakwa nyugĩte gose gwĩtwo gĩthũngũcũ kana gwitũ ka mĩanda wa mĩanda atĩ budget ĩno rũciũ gũtarĩ ũndũ ũngĩ tũgatinda tũgĩka rĩ mũthenya mũgima bũrũri ũkarũgama nĩ kũbanga kĩndũ hatarĩ na kũbanga ũrĩa ũkahũthĩra gũtarĩ nĩtiguo katiguo nĩ matanya ma kĩndũ hatarĩ nĩ macio ũrabangira na matanya mũrogeka atĩa ũrĩa ũkongania na ũrĩa ũkahũthĩra katiguo nĩ kuga atĩa maũndũ macio mũkwenda nĩguo andũ aitũ tondũ aiguire andũ amoka ũtukĩrwo gũtiarĩ na kĩndũ kwarĩ makũmbĩ matheri makũmbĩ marĩ empty gũtiarĩ then tũgũka tuge atĩrĩrĩ mwarimũ kũngĩũka atĩa gũtuĩke atĩ our GDP against our debt 11.2 trillion ni 70%. 70.3 ni kuga atia deficit ugu agweta ngurihe woiga uheo wira mucaina ri aroka aka downgrade contract ya akani undercut na 10%. Yes, na agathia gakomberwo na mbeca cia raithi so no riu nawe ri uke guku nawe uthii kuri mabengi mabengi maya ri domestic borrowing ri riu wa mbere wewe high risk to mabengi maya namo ri ateigua deficit externally gushirio ka kindu 213 billion bikana macoki externally ne tu kindu domestic ri weku kwendaga guthii ukukomba ri mabengi maya turari horo wa mo ri mana mo hi na thirikari gutanya na me igukomba ki 546 domestic borrowing riu ni kuga atia kuri andu are marenda gukomba bia guku ri atia revenue ni reward kuma 2.8 to 1.5 trillion we ndu wa ngiriga cio twagweta mahua twagweta macani twagweta kahua une agweta iria na waru na mahua ma beni kugwicira na mambire gucoka na huko ngiriga cari Maputo declaration ndauga ni 18%
15%. 15%. But ithuĩ tũrarokĩtire matanya-inĩ macio 86 billion kwĩ nĩ 2%. Development budget nĩguo hihi mũthuri ũyũ auge kana barabara yao nĩ gwakwo rĩ. It's supposed to be 30%. So 30% yake yeno ya 4.3 trillion rĩ 30% kuga nĩ trillion ĩmwe na kĩ okay, 1.2 1.3 mararokĩtire kĩ development development matirakĩmĩheire nĩ mirioni magana 8 kana magana 7 development ihetwo nĩ bilioni magana no nĩngũkwĩra in total health marahia 204 billion development iraheirwo 725 so 725 nĩ 16% handũ ha 30% iko ĩrĩ 1.3 trillion kũndũ gũkũ na pending bills kũndũ gũkũ kwĩna ũhoro ũcio tũkweta nĩ kũrakwo to deposit verification committee ya pending bills ire irarorire irauga irahatukia irarega 200 matiaregire billion magana merĩ auto iria ingĩ out of ciratigara 5 kĩndũ kwĩrwo rĩu tondũ na that figure pending bills nginya cia account ndĩnacio haha mara tucirore nyamũ icio nĩ tũgũcoka tũikũrũke na kũrĩa thutha tũrania atĩrĩrĩ GDP nĩ irakũra 2024 2024 GDP yarĩ 4.7%, 2023 ni 5.3%. Nĩ kuga atĩ tũgũikũrũka na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ marũni marĩa matarĩhaga metagwo atĩa bad loans nĩ kuga atĩa Kibaki acitigire cikĩndũ was it 5%? Ya tutigire ci 5%, no ete ci 35%. 35%. Then she don't take share 17.4. No ngorora specific banks ri tari Equity ri Dithemba marari na 15%, no that yet match kinya marari 19% ya non performing loans. Sio bad loans. Na Equity asmasho kama kauga atiriri. Thina wa non performing loan ya rana hani undu wa maruni marahe makambuni. Makauga Dithemba ri mari 22.4%, that is March ya mwaka uyu ri mararuga tu 26.8% makambuni. To makambuni niko harama. Tondu makambuni niko gwa mara nikio auctions ri cihurite magathiti na haina kindu kithiri riri ona ungikonyo gutahunduka make tondu na watahu gutiri mundu wa kwenderia maracoka ukaguthaitha muiguane makuneage pending bills icire ciuma ciari 794 billion verification committee irarega 268 billion koguo ni magire gukiriha 526 billion tukamoikiria ni twina muthuriti injinia muthuriti ukua wa Bote na ningi Professor Peter Mureu maundu ma ndungi maigwa kundu kungi o tiga thiini wa radio na Nigeria wa ngari oke guku athikiririe ni mwiriri oke Benjamin ndi mwiriri athikiririe tondu ndekenda ucoka thukuru niguo riri amenye uria kera ikago tondu ragithirwo tha tukamoikiria ni tugicokere kahinda gatare haraya na ndaingĩrio haha ne anake tukire tugicokere kahinda gatare haraya horo igi budget tauga ne horo igi matanya Bolo Ashley Kitore niweke pete tuwe karibu, kisha
nikashanga na data nikazama mazima kwa kwangu mwenyewe nimempenda mwenyewe kwa kwangu mwenyewe tunguzeni vibelembele supu keki ya nazi utaribu kitore niweke pete tuwe karibu kisha tukawasalimu bibi na babu watupikie miogo tunywe meke tukacheze sinimba ndege nimetua kwenye mti wangu nimetekwa mateka nimetekwa mateka nimeridhika hayuni wangu nimetekwa nimetekwa mateka mulango nimepata kufuri we nimetekwa nimetekwa mateka hapa mwisho wa ujeuri nimetekwa Nĩnjũĩ ici mũtithakagĩrwo kĩnyũmba. Asa kinyumba ri nimeri na kuna kinyumba tuina meri na kuna Nĩkaigua nĩoĩ kĩnyũmba nĩkũ. Kĩrĩa njũĩ rĩ kũrĩa gwitũ handũ hetagwo gwa Kũng'ũ andũ metaga kĩnyũmba ndimenyaga andũ mahetaga ũguo nĩkĩ no rĩu gĩkĩ gĩa Nairobi ndikĩũĩ Harĩa Rosters nĩguo hetagwo nĩ andũ arĩa maikaraga matũũra macio rĩ na matitũũraga ndĩkĩmĩĩ mũno professor gwĩtagwo kĩnyũmba ni ura gukigana kinyumba gukineneha kĩnyũmba kĩrĩa na no nguo tuthambagira ni kuri heated pool na harĩa thutha ni kũrĩa kwa Ngarĩ yes tugathambĩrwo kanogoka rĩu rĩ nũku cia noigua tũkĩgeria na maũndũ maya rĩ ma national rĩ tũtigate count tondũ ngwĩciria ona division of revenue nĩ icoka ĩkahatithio harĩ mathabu ma kana finance bill cia county mekaga uria wikagwo national ni ati na hau nĩho atĩ ona pending bills nyingĩ iroima pending bills ri cia county tari ingikwira ri Nĩ cigana- Nairobi ri pending bills cia county ni 172 billion 172 billion na matongoretio ni Nairobi na 115.7 billion macokerwo ni guku gwitu Kiambu na 5.6 billion Machakos 4.6 billion na thina wa county ni umwe gwika estimate cia revenue correction on source revenue matari na very good forecasting ati tore ungirota wikiro tutorauga atiriri na ni atinini governor wa Kiambu dote niguo ngurumuke uguo nyonete bilioni 10 Kiambu within 1 year okera MCAs thondekai budget ya mbeca iriku ugacoka ugeka uguo ukaheana kandarasi ati nyitaga barabara gaka kaumire kumanyaga kwa maiko karinge murimo uria ugahe aratako ukamahe haya wathi kurogota ri mbeca ri sikaga haya nacio ici cirauma guku ndui controlagwo ni Nyakang'a etagwo Nyakang'o control of budget ici ciumaga national government ri igeraga IFMIS na no nginya na no nginya acihatukie cirumagira watho itagwo PFM Act wa 2012 na ni ukwendo amendwo na ukwendo amendwo tondu ni resource utilization na financial accountability na procurement process kwi maundu maingi ita capture wega ino PFM Act ya 2012 ya county government nikio koraga uici ni ta wa divuvirwo tita wa divuvirwo ni wa divuvirwo corruption ya divuvirwo na njira nene muno na riu ukoraga ona kiwatho ri 30% ya budget ya county ri yaire guthikwe development no tari uko ni urathikiririe report irarekereirio ira ni control of budget ri araugiri atiriri 38 counties sitiratumira yes 38 counties shiratumirire less than 30%
ya budget on development county ciothe rĩ ciratumirie 286 billion of which development irathire na 56 billion which is 20% county ciothe jumla koguo ĩ na irage na haya wagiuka kurora county kana ikinyitie 30% gutumira he development ri ugakora Nairobi ri niyo turorogetie muno tondu tumirite only 10.3% na development Kiambu guku gwitu igatumira 19.4 Githii 13.7 Mombasa 16.2 so nikio wathi na kule mashinani uraga development na mbeca no irathi ini mbeca iratumirwo na riri misara tondu gwikaga atiriri andu aya governor ri uria wiku ri andu aria mamuteithagia na campaign yathira ri akama absorb kama chokeria ngatho akama cokeria guoko haya angia gucoka tamu ino engiri githurano giki nginya aria andikite casuals ri akamahe marua permanent tondu nimamwikira campaign muno na ni arenda mamwikire campaign niguo acoke haya akagwa uyu woka nake ri akandika andu ake aria mamuteithirie naki riu ugakora kundu kuria kwina bloated workers na nikio 80% ya mbeca ri irathi na mishahara na haha absorption capacity ri tete counties ni cigana irahote ku absorb counties ri iria cina ciikite cironera cia ni tani more than 50% na neta cigana nini cina na tikwaga tete itiri absorption capacity ni undu wa riri no rore county yanyu guo kundu guothe nginya miftitie na rami acha nigetha uge ati matie na absorption haya ni ati mbeca nyingi cia thina mishahara iria ingi bureaucratic procedures ri cia procurement ri ugakora ati mbeca ni ciaragirwo muno kuma national government na if mizire ni higaga 30th June nginya rimwe makauga mongererwo thiku nigetha makorwo matumira tondu ya hinga no icokire atirere ikua ndio toginya tukorwo twina finance bill by the way tamuraga ndironire maratumira watho wa 2018 kwati toginya tugia na finance bill na kaundu kau professor aragweta ati ona capacity tugwa kwa international government tugu turauga 30% fati kuherea matanya macio mao 30% development kuria kwanyu kuria tugaga uhoro wigi barabara 30% na cio ifati ukorwo still thĩinĩ wa development haya no agitanya guku na kuo ri if means maita maingi ona nyona rimwe mbeca tairekagererio hakuhe mwaka ũrathira nĩ ndona guo itondu githiraga June na kuo kuria we nake ri itha gavana nake kuria matũra-inĩ nake ri ohetie iria cie kuria rũgongo na heana mawĩra rita rĩrĩ ikua ri nĩ atĩa tũgwĩka maũndũ tofauti tũguo tũroiga atĩ mabengi ri nimo mekuhe mbeca thirikari now kaundu ruri twagweterwo ni ndikacire kathekiri muno karaugire atiriri if iyo wagweta pending bills uhuragwo tumetaga ate wagirwo guko ni bengi tole defaulter thiko ya night etiko wakiria thiko night ni citagwo non performing loans non performance now kwina pending bills cia miaka ya nginya kuma 2013 ona kuma igwa ya Kibaki 205 ndugo korio atiriri okay mabengi ma America iro gwikombera wako thirikari mbeca ri yo niri haka iro ndo ikoro hihi kwira mathire ma pending bills iri na no wega kuga na bengi mbeca ti ciao ni depositors man yeah riu ici nacio mwana ya nari igikaga nacio kurihwo ta pending bills ri ni kuga atia ikua wajuria ciria igiri na ngwambiriria na giki kiuria giki kia ndo ni ugire no kagothoma ya that's good ciuria wajuria ri ni ciuria igiri very important na ngucokia na kwambirira na uhoro igie counties county taruta kuria nyumite ri
last financial year nä mahingä andå aingä må no nja matarä arä he the last financial year, na andå acio ingä mahingä matarä he. Of course there was a small portion ya national government gå korwo ndä akä remitä te mbeca cia on time. He culture nyonaga counties magä ka rä rä a maprocuaga. So first and foremost mambagä ria gå procure rä after gå thomwo kwa budget rå cio rä nä å wega må no professor nä hamba hakagä na ta mä eri 3 hanaga ta yorä ra gwä kinya mweri wa kenda rä hä ndä ä yo nä guo marathondeka indo ciätagwo BOQs, hä ndä ä yo nä guo marathondeka kä nä guo marageria gå thiå rå rå ka. Amwe ao rä ndikä menyaga magäikaraga nä kä makambä rä ria kå heana kandarathi icio gwä kinya kä ndå mweri wa 11. So kuma budget yathomwo rå cio rä June rä ukoraga contract nyingä cianjia kuheanwo kuma mweri wa 11. Mundu wa kuheo contract ri hari ona process ya procurement na ndaigwa twero they are quite bureaucratic by the way. So there are 19 signatures. Hena process nene muno ucokio andu aingi ugikarora aria manaruta mawira na county kana aria mekuo thaa ici no makwire ona thikiriria aria maratuthikiriria ri angi maheagwo contract kana maheagwo offer letter yao yukaga December January. Mundu ucio anyita karatathi kau bwana Delitori ongo nä gagwaka barabara rä å ngä nä gagwaka kä rathi rä å ngä nä gagwaka kanyamå karä a kangäerirwo ake gagwä kä ra maä rä hä ndä ä yo nä guo athiaga gwetha mbeca tondå gå tirä kauntä kå heaga wä ra nä gakå nengera mbia thirikari ndä kå heaga wä ra nä gakå nengera mbeca akambä rä ria kå riå nga agäethaga mbeca korwo nä å rä wamenya rä nyamå ici itiheanagwo na merit itiheanagwo atä na qualification cia kambuni wa mbere counties nyingä rä nä ma MCA nä o ma contractor agakorwo ena mawira make mawira 15 mawira 20 agacoka mangä namo nä arenda kå mendia kä nengera gä cunjä gä 10 mwena å yå å ngä ĩrĩrigia na mũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũruta wĩra na most often matikoragwo mena capital wenda kuga so wakonta farari ndari aka angiona matire maka no ri uri waka ri ndari na capacity na capacity no ri uri hena ndungi ona ni tuge ni ari aka ndari na mbeca anyitite guoko milioni 5 milioni 6 iria irabatarania aigirire mundu ucio agikarikia guthiuruka ri tukoragwo twe mweri wa 3 mweri wa 4 wathi counties nyingi kana thiini wa bururi wa Kenya ri mbura yukaga hindi iyo tugikinya March mbura kanjia kuringa most of those roads igeragia gutengeranio nacio June irorete me muico ikarema kurika ono gikorwo ni urikitie gwa kabarabara ni hari process ingi nene muno ya gukuhe completion certificate nigetha wambiririe ku invoice nigetha utware fairo etuike tayari andu aria mahingiriirio ni undu wa gukorwo matirarikitie nginya wira ona kungirari na kangoto no ndikane this is money that was committed mbeca icio ni cia committirwo ati ni twa procure but now when it comes to absorption ni kamisho na gukorwo kana ni wacirihire riu ri ukoragwo na option igiri we chief officer wa finance ukirihe mundu utarikitie wira tondari ararikia wira ucio kana ukiage kumuriha umuikie pending bill na cio mbeca icio icoke. That is the first challenge bakoro menayo nagiraka kuruta gitweku riu ri horo wa gitweku ni tofauti muno by the time urakinya hau ri gitweku kiaragiririo gundu kungi nduma-ini tutikwaria cia nduma-ini ithu twenda guthie no theri so reke nyambe gutaririe riu that's the first challenge ati andu aria manengeragwo mawira macio aingi ao ri they have no capacity so by the time they struggle to look for capacity kana gucaria mundu mangirutithania wira kana gwikatia mundu ucio agakorwo ni acererwo na hindi iyo ririkane before this June niko June 30th kana ko June ki no nginya ukorwo submitted file yaku nigetha urihwo ogo ndo submitted file yaku nigetha urihwo if your file is not ready we wathie pending bill immediately hatiri horo wa kwaririria koguo iyo niyo njire imwe koretwo ki accumulate. The other problem we have kana uria pending bill cia counties ciokaga ni tondu hindi twage na transition ya thirikari watuika governor uri urari kuo giko muhana ta gwitu kuria twaimira kwa ithaka tugithi gwa kimemia tukiuma ku tuguka kwa badilisha ndiwe kuria turorete wakinya ati ni kwage na transition governor onge nioka most governors aria moya giti mambaga kunyita pending bills icio ciothe makamba magathondeka committee fulani ya besi verify haria kando koguo agikorwo no aruga kuma thirikari ya Kimani wathi ya Mbugua wambe umenye Mbugua kadego kuriha okaga ena matanya mako wa ukuriha magacoka makoiga inyue ona mura supportaga thikiriria inyue ona mura supportaga ucio rari kuo uguo ni kumaanisha onake kuhe aria mamu supportaga
ndakoragwo akimenya ni urethitanga koguo ri there is another problem koguo ono giko mundu ucio ni aruta wira ungi ni arutite wira mwega ri angiona ni makao marikitie mawira ri na ni arikirie kuri hari ucio nake ndakarihwo akaigira hari 286 billion icio rona itarihitwo ndimwiraga hingure yothe waigua kuri na pending bills thirikari itarihite andu ayo thirikari ni kuharira hari andu ayo thina uria munene muno by the way tukoretwo twi naguo thini wa national at the national level on a pending bills icio nyingi uraigua most of those pending bills ni cia macaina maria matari mararikia makandarathi mao tondu kuri handu makinyire macaina maranyitanagiria mabarabara 10 mundu na wira wa bilioni 10 ewika kambuni imwe na karigwa heirwo atia so andu acio matire macoka mundu agathiaga kwa madara ararikia mawira macoka makaja gwika nyamu cietagwo reallocation maratura mathirukana maratathi guku makigeria gwetha mundu no guthi gwika no mundu ucio ni arihitwo mobilization ugucoka ati uthi reallocatewo barabara yarihitwo mobilization na mucaina ucio ndarenda gukunengera mobilization yakwira we ihuria BOQ ingi kana ongone BOQ no rathi na mbere nayo ri mobilization yarihitwo ucio iyo ni equivalent to mbeca ciake cia wira ucio tondu wa gwetheire no waheanite nyamu itagwo performance bond and all those kind of other things that are required when you're doing contracting. Our whole system, Professor, how we procure, how we supervise, how we ensure we deliver value for money, it is confused. No ya bire istripo yo the ajirie kororo rigi na rumiriro ni andu mena bata na kindu gitagwo value for money. Value for money ni kugatiriri agikorwo ni twatumira mbeca cia Wanjiku ciringi milioni 200 in a particular project, we need to Professor Kiatwiri atiriri irateithia Wanjiku ate milioni icio 200 tariu ngirora project ira uncomplete project cia thirikari, it was procured na kirihirwo mobilization na kirihwo certificate ya mbere, but it was never completed. Milioni igana ni cia koma hau cireka ate hau ciateithirie u imwe yari thibitari ingi yari kiganda ingi anga yakagwo ingi anga ya gwikwo atia, it was never completed. Why are we not auditing this? Budget ino turathoma rucio ri irerwo ina allocation ya mbeca ici, ina allocation ya mbeca ici, ina allocation ya mbeca ici ri ya last year ri can we have a report ya gutura budget ya twathomire last year itario taru already you are going to give us a budget tomorrow. Now coming to your second question, that already has a deficit in it. So in other words, you are telling us on a do kwa okay ni urakiwa ni gukomba ona tuirite gukomba u no gukomba atia isi domestic borrowing. The day you do domestic borrowing, you increase your domestic borrowing, ni kurituhiria warituhiria Ndiritu na Professor na Bote na andu aria angi no marituhiria muturire tondu mionere yao ya mbeca kuria bengi-ini ni yakundera, because the government is regarded as a better person to lend money to by the banks. Kaba makombithie thirikari handu ha magukombithie we, you are high risk. Githe ndugire tukianjiria tuthomithirio ha ni Professor na twero riu twanja go categorize riu hindi uraigua twa categorize uraigua ri ni thirikari na bemwe as the most risk free person to gukombithia mbeca ici wetha ka ne kare riu ni nawe tu thirikari ndiri hindi ya gakuriha mathiri macio ma andu acio by the way ma bonds taru ni ciraingirire ira mweri kenda kurariri ni yo tira umuthenya 11 ni ndagurite bonds every 6 months coupon ni nyonaga na ndironi ciaingira mweri kenda icio matia kuriha ngurite at 17%, 17.4%. but ya kuriha that's a very good rate. At 17.4%, it's very high rate. No, our base rate is 9.75 right now. Na ginya fegiri money rare interest yacio to what? To 14%. So arare hogoro gukira ginya fegi uria irathukuma ya gukombithia bia. Ina mwalimu kale ata. Mundu ni mundu mugi. Nakwirire atiriri we. Miakera twina ri. Ti aguthia kurora buroti Masabit. Ni ukamenya hari okuigirira he bonds na he shares. Afternoon ugathia guthaka golf. Na tugokagira tene. You see? Wenda kugate at tutigucoka guthithina Johero. Sa. Riu miakera wena utia guthigina ati na njire ya gwitungumania. Sa. Ni ukamenya atiriri. Andu ani marenda gukomba 6 domestically 684 billion. Na ukamenya thini wa 684.2 ri. Ukamenya hau gwikia cigana. Waikia ri ugacoka ukarora kambuni iria kungioneka capital gains wagura shares no kambuni iria cidira na kindu ati no nginya gitumirike
Ungi-invest thĩinĩ wa shares cia that sector shares ciaku no irĩ haicaga ona wĩ toro. Nĩcio nĩ tũrĩtagwo teke tũkĩrĩrĩ kaũndũ tondũ na mathaa makwa na nderwo nĩ tũgacoka twĩke post analysis ya budget atĩrĩrĩ o gũkũ tũthiaga kũrĩa andũ aya marĩ indo mũndũ magũka akiuga atĩrĩ no ameng'ang'ania ahetwo mawĩra ma tiĩndĩ no mũndũ wa Njũmũ akĩinũka ana mawĩra ma 2.5 ti million makie god billion mũndũ warĩ hau mũnene ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ icio nĩ pending bills. Nĩndathekire ndeto icio nĩ ciamakirie mũno tondũ rĩu rĩ njambe ngwĩciria rĩu hau atuĩka bilioni ici rĩ kamĩtĩ ya verify rĩ ĩrauga no kũrĩhwo 500 ma kĩndũ no kũrĩhwo 5 no kũrĩhwo 5 rĩu reke tuge atĩrĩ no kũrĩhwo rĩrĩ 526 billion. Tarĩu nĩ ũyũ no gũkorwo andũ arĩa othe mekĩrĩtwo he 5 kĩndũ nĩ arĩa monete kamĩtĩ nĩ bũrũri ũyũ maũndũ maingĩ mũno no nĩ kwenda yagere kuga atĩ tũthererie atĩrĩrĩ wetha ka wĩ mũrĩhe ka ndũrĩ mũrĩhe rĩ wĩ mũthĩni thaa ici tũko oko ci hau wĩ mũthĩni wetha kana ciho rĩ no we werwo ciaku gũtirĩ rĩ we nĩ kaumĩra ici werwo atĩ kũringana na kamĩtĩ nĩ ĩraikarire thĩ ĩrauga andũ worth bilioni 200 marĩ kĩndũ thirikari na wathiĩte na LPO bengi ĩgakũne mbeca ndũkĩrĩ part of the non-performing loans. Rĩu rĩ non-performing loan icio ũraigua rĩ onacio cionekaga nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa the highest number of those non-performing loans nĩ tondũ mbeca icio ti ndĩhe. By the way, at that particular rate of 26%, 29%, mathirĩ marĩa ma 560 billion mangĩrĩhwo rũciũ tomorrow the impact ĩgũcoka nginya kĩndũ 13%, 14%, because andũ aingĩ arĩa me non-performing thĩinĩ wa bengi nĩ arĩa pending bills ciao citũrĩte ikomete kũrĩa na ndĩrakwĩra nyamũ ici nĩ ciũragĩte andũ ici ciĩtagwo pending bills kũrĩa andũ wewe makuĩte niĩ njũĩ ngamenya mũndũ akanyitwo nĩ depression nginya nĩ njũĩ mũndũ watahirwo nyũmba yake na mathĩna maingĩ ũguo akĩgerera nginya maũndũ ma kĩbamĩrĩ na nĩ ũndũ wa maũndũ ma pending bills kwa icio ciarĩ ciana gũkũ Machakos akĩgerera mathĩna maya mangĩ mothe akĩona hatirĩ bata wa gũtinda agĩtũra. We no ũrute wĩra account we nĩ twarutaga tondũ igũ ndũngĩgĩa tũtiarutaga account ĩkĩambĩrĩria andũ nĩ marutaga mawĩra kũu no ndĩrakwĩra ũmũthĩ ona ũngĩkorwo ũkuĩte na gĩtarũrũ ndingĩruta. Who will pay? Who is gonna pay? Let me tell you, reke nyambe ngũganĩre tũtanatiriha masaibu ma mũndũ wĩtagwo contractor wa Kenya. He hĩndĩ njirigĩte gũkwĩra tabarĩra ĩno nĩ yagĩrĩire nĩ gwĩtwo contractor andũ metagwo avoro moke haha makũhe maũndũ ũmake tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩ thĩna ta mũndũ wĩtagwo contractor thĩinĩ wa Kenya. Contractor thĩna mũingĩ mũno ũrĩa ũtarĩ wona tondũ contractor thĩna akĩona wĩra atahagwo maĩ mũgongo akĩona wĩra no arĩkia gũthiĩ gũkomba kũrĩa ũraigua non-performing ironekera kũrĩa bengi arĩkia gũthiĩ kuoya rũni na overdraft kwa nyamũ maheagwo mũno nĩ nyamũ ciĩtagwo overdraft tondũ mũndũ ũcio achanjĩte asset ciake ciothe agathiĩ aka include nginya nyũmba arĩkia gũthiĩ gũkomba kũrĩa let me tell you akaheana nginya certificate akarĩkia wĩra wothe no gũka no ga verify no kerwo wĩra nĩ mwega na akanengerwo certificate karũgano kangĩ gakambĩrĩria contractor ũcio arĩbatara gũturia maru na arute ihaki na maũndũ maingĩ mũno nĩgetha nyingĩ arĩhwo wĩra arutĩte wĩra aqualified na akaruta na akĩamba akĩrĩithio thĩna mũnene mũno akĩheo thĩna ũrĩa ũramenya nĩ ũrĩkũ mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro agĩcoka rĩu nyingĩ nĩ athiĩ mĩrutĩre-inĩ ya wĩra he mbeca ciake nyingĩ itoimĩte rĩu nĩgetha arĩhwo harĩa nĩ thĩna ũngĩ mama mũndũ ũcio no arĩonio thĩna ũngĩ na rĩu thĩna ona angĩ matikoragwo maregete ona mathĩna macio maragererio anengerwo mbeca ambe athiĩ arĩhe bengi ĩtige kũmũtanga tondũ ndĩrareka akome ũngĩenda no ũnyorokete no wĩ mũtungu ũngĩenda kũhĩnja anje wĩra wa mĩako ambĩrĩria na waheo contract 5 Kiambu 3 Nyandarua 4 Nyĩrĩ ma nĩ ũkũhĩnja ũkĩgũithia kiro na ndũgatinde ũgĩthiĩ gym nĩ ũkũhĩnja
Utuka contract na mena mbia. Iriko. Meshaina ino ihugire guko. Iyo ni Meshaina, ni ndirari horo wa China. Gutire China thia gwitia wira wa guthondeka barabara ya Mara Munyandaro. Iyo Meshaina itura gwa barabara guko ministry ni itura kura kera na Kenha. Ni ndira na kuria university kiheo nyumba cia gwaka miako na kuria kungi. Ni nacio ni ugi muno marumagira kuria mbia iri. Ni ndira kura horo wa andu itwaria aya andu acio ndirari horo wao ri matinengeretwo ni county 286 billion shillings. Do you know how much is that? Turari horo aginya kwi mutumia wa gwitu Nyandarua wirigite gwitwo na may her soul rest in peace. She had problems with contracts she had done. Contract iginya arutire akihenio hau uguo tondu no amenya riu thiku ici to ginya ati ukorwo we engineer nigetha wajiririe gukorwo we contractor. Akihenio hanini uguo akinengerwo BQs ciari na mbeca nini gukira scope ire wenda gwarute. Kogwo gikore na valuation nene muno. Na miture ya muhenagia ri no yacokire gicoka wa thutha ikimwira ehe to adugu to adada ikimwinira rwimbo ru na ru yo guti undu ngikaga tiga kuhaka maraci magoro na kuina rwimbo ru rwa to adudu to adada. Mutumia ucio ni acokire kuona thina munene muno ginya kundu oyaga nyororo agathi kuyoherera ihingo-ini cia kiria and she later passed on. It is quite unfortunate. I was not even referring to her. I know many other contractors magite thina munene muno ni undu wa gukorwo matari hitwo. He muthuri ungi munata witu wirigite kugona ndege na gukwa bade akiuma gwitia thiri. Ndege yuke kikati mathiri maria mathina maria maragererwo ni contractors ati hindi uraigwa ati tari reke ngwire. Riu raici dawa cia thakame ciongererwo. Dawa cia pressure ciongererwo ni undu wa billion ici magana moigane 268 billion. Ni undu wa billion ici 268 billion citanatuika verified. Riu muongerere tondu aya haha aya othe ni a Kenya na ringi muno ni andu a nyumba ya Mobi aya nio makaga. Ungithie Kakamega, ungithie Bungoma, ungithie Mombatha, ungithie ginya Marsabit na Wajir wana kadarathi ya ringi ni andu a nyumba ya Mobi. Professor tugithie gutiriha tondu de muthenya wa rucio twauga ni horo igi matanya andu matanya ke kana this is just a ritual. Andu meke atiriri rucio ati no kiundu tu andu CS agathoma na kukuria na tukaigua magavana nao ni mauta budget ciao. Andu metagwo mundu ngienda guka kuingirira bururi uyu witu wa Kenya ri andu metagwo FDIs foreign direct investors agenda guka kuingira Kenya ri arora maundu matatu. Akarora kindu twitaga certainty ya magoti ma Kenya. Kundu kuu ndathi njigirire ri igoti ni riri cenjagio mwaka no ko ni riri cenjagio mwaka ri ni riri affectaga profit iria ndona wona. Agacoka akarora garama ya chitagwo ate garama cia kuhura biashara ri maundu ta thitima to ni njira gukwira thitima ya Kenya ri ni maita mana ya Egypt uria turihaga riu ri na nugire wega muno atiri tukinya tukorwo na finance bill. Budget no tuthondeke no tuginya tukorwo na finance bill. Budget ri ndwirora gutumira na finance bill ri irora gohoro wa magoti kungania na no tuthondeke finance bill ya kugwithia magoti. Ona ya kugwithia magoti tuge mwaka turathondeka finance bill ya kugwithia magoti. Budget ino ne ya trillion riu ri ndo ya thikuria bunge ni raguthirwo karabati yaumira na njira ingi riu yaumira 4.2 trillion na revenue ri yoka 3.3 uranyita makauga atiriri CS wa treasury mwana akauga atiriri ati ni kurogota bilioni 550 kuma kwi maparastato shitagwo appropriations ministry appropriations ni mbeca riri taru NTSA okone athondeka fighter Kenigeni CBK ni mahea kindu 4.2 billion yo mwaka riu matara icio ri makauga thini wa budget ino ri ni marona 550 billion ikuone no tukihinga December ri emiri tandatu KRA irarogotete 176 billion harisi maratanya 550 haya noona matanya ni 4.2 noona gutanya kurogota ni 3.3
koguo 3.3 na 4.2 ri ni bilioni 900 cia ukomba ya no magacoka makauga kuri andu mangituhe kumana kuja citagwo appropriations ndungikira budget ni kindu rehoka ukaheo kumana nja na Trump ni aranina mbeca twitaga aid no riu ri ngure haha hake ya mbeca irarogotire last year mwaka muthiru yarogotire 2.4 trillion no thiini wa budget ya rucio ri budget iratanya kurogota 3.3 Ranyita last year yarogota 2.4 no iratanya rucio kurogota 3.3 na tukirikia mweri wa wena ri this year ri irarogota 2.1 ya 2.4 ri matanyite kitu matanyite 2.7 2.7 yes we nguchangu hitagia kuita 2.7 ato ya matanyite 2.7 so makigwa na bilioni 300 yes na riu nimongerera 3.2 na njira nene muno 3 na riu ngikorwo riri Eko matina kinya ici bilioni 300 ri ici ciothe nacio ikumako riu ri ungirora broad tax ciothe ri tukoragwo na igoti ritagwo VAT ukigura indo tu igoti ritagwo income tax ni ria makambuni kuri utinagirio gitingi-ini nani na exercise ni hari exercise ndigikoragwo tuthiaga kuhuruka wagucia mbeca na thimu kuma bengi wagucia na ATM tene riri etagwo sin tax tono rekagirwo ngathiti thigara-ini ni hari ringi ria ku import duty customs do riu ri ugura magoti ma mothe ri tugikinya December mwisho ri mothe ni maraharurukite kuma he target haya KRA iraugiria atiri muthenya ungi payroll tax ni ikurukite na njira imamakitie no payroll tax ri nino twita income no tinagio mushara-ini pay na riu ri ungiona kiharuruka ri ni njira mwa kwira makambuni ri mahinga na riu giko ni mahinga ri mbeca ici turatanya tukona 3.3 ri cikaumako ndwithime nguo kuringana na size yaku we uria mugathe Kibaki athondeka balance budget wona na riu uko ni tax exempt ri tondu turerwo atiriri yume zero rated yuke tuike tax exempt kindu kingiuma zero rated githi tax exempt ni goro kigiaga taru ngirwo mugate wauma zero rated wathi tax exempt na mugate uraima ciringi 50 mugate ucio no gukinyia 60 niki tondu riri zero rated iminaga atiriri inputs irio rathondekire naguo mugate haria bakery ri ni uguthike yara yo claim VAT ya inputs icio no yatuika exempt ri input ri ni thina waku naguo riu ri uria mubiashara reko wina kabakari gake ri arauga atiriri na he mundu wa mugate input iria ciakwa ngaguikiria koguo mugate ndungiuma 50 ugoka ki no njira iria huthu na ndirandikite maundu 11 no wathomire ngatheti-ini ya Nation iria njira kwandika Friday ri engi ngeria kuma advice maundu macio ndandikite 11 ri ungienda kindu kwira andu wananchi ati kindu kiu gitikugia goro ri tondu thina urokira haha andu aya guthi gukiremu VAT ri KRA ri urakora mundu arathi gukiremu kwi biashara ta existaga tondu mundu akirimaga mitandao-ini nikiona KRA iraugira nirenda kuona the ghost companies the missing trader physically tondu tariu nituge atiriri ni thondekaga ndina kiganda gia guthondeka photocopying papers kiganda na maratathi maya ndathondeka ri ni ndirathondeka namo mabuku koguo ri ngathi gwi KRA kambuni icio ni ciakwa ngathi gwi KRA ngakirem input ya iratathi riri rioka ria thondeka ibuku na kambuni no yakwa riu ri njira iria huthu ya kunina riu missing traders ya mataroneka ri who is the missing trader ri ni kuga input iria ya bakery indo iria cirathondeka mugate bakery ri ndugicituo nacio tax exempt tondu iria input wacitwo tax exempt ri na mugate naguo uga ni tax exempt ri gutiri handu mukonana na andu mayuka KRA gukiremu refunds na mugate ndukuongerereka bei monetary policy ri no amenya
nĩ twendaga gũtofautisha monetary policy na fiscal policy. Fiscal policy nĩ ũrogoti wa mbeca wa thirikari na gũtũmĩra, ta rĩu magoti na ũrĩa mbeca igũtũmĩrwo